Kwanza mwarimũ wanyu nĩ amuonetie kũina ticha nĩ mwarimũ, chair nĩ gĩtĩ, window nĩ dirisha. Arm nĩ guoko. Ona ta itoĩ rĩu nĩ Ciana njĩke twana wa tharĩ. Twĩrutanĩrie. Aya, ni- Kũmenya Ai, gĩthũngũ. Kĩndũ ta kĩu. Eh, wanjagia ũguo. Ah, niĩ mwarimũ witũ agĩtũthomithia rĩ, niĩ wandĩrakire kũmenya rwĩmbo rũu ndĩ mũnene rũinagwo ũguo. Niĩ ndainaga chair nĩ mwarimũ, table nĩ gĩtĩ. Window nĩ guoko. Dirisha nĩ window. Guoko nĩ rĩkĩrĩrie tondũ nĩwe wainaga. Ĩ gaka kangĩ gathiaga atĩrĩrĩ, mwarimũ witũ teacher. Nĩ weka wega, good. Aca, Nĩ nĩ weka. kwĩra ciana Aca, nĩ ciothe. nĩ We, witũ aca. witũ arĩ Weka witũ wega bad. witũ Nĩ akĩrĩ kwĩra ciana ciothe. Eh. Ithuĩ twamũinagĩra Cithiĩ mũgũnda garden. Ithuĩ mwarimũ witũ twamũinagĩra nĩ eka ũru bad athura nyama iria tũreheirwo lunch.